tene anyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ etũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega
ngwatanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩkuũ gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe.
theri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ ruhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka mĩrongo Loni Theophilus TV mũrata wa Ngai kuwa chini yako wakati wote, ikiwa chini yako utaniongoza palipo na hatari, utaniepusha. Mungu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna mwingine ila ni wewe Baba. Mungu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna mwingine ila ni wewe Baba. Karibu, karibu Roho ndani ya wokovu wangu, uwe msaidizi katika safari. Mungu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna mwingine ila wewe Baba. Karibu, karibu Roho ndani ya wokovu wangu, uwe msaidizi katika safari. Roho Mtakatifu nisaidie kuwa chini yako wakati wote, nikiwa chini yako utaniongoza palipo na hatari, utaniepusha. Mungu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna mwingine ila ni wewe Baba. Mungu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna mwingine ila ni wewe Baba. Hakuna mwingine ila ni wewe Jehova. Ndani ya moyo wetu, ni ya moyo wangu mie peke yako Baba, peke yako mfalme wa wafalme, wengine ni baadaye. Karibu, karibu Roho, uwe msaidizi katika safari, uwe msaidizi. Mungu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna mwingine ila ni wewe Baba. Karibu, karibu Roho ndani ya wokovu wangu, uwe msaidizi katika safari. Karibu, karibu Roho kwa maisha yangu, uwe msaidizi katika safari. Karibu, karibu Roho ndani ya huduma yangu,
uwe msaidizi katika safari. Karibu, karibu Roho ndani ya kanisa lako, uwe msaidizi katika safari. Karibu, karibu Roho ndani ya watumishi wako, uwe msaidizi katika safari. Karibu, karibu Roho thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku, ũtuĩke mũteithia thabarĩ-inĩ ĩno. Karibu, karibu Roho ndani ya huduma hili, uwe msaidizi katika safari. Karibu Roho kuwa msaidizi wale matũthikĩrĩirie, ũtuĩke mũteithia. Ona ithuĩ haha tuĩka mũteithia witũ, nĩ tondũ we nĩwe twatigĩirwo tuĩke mũteithia. Tũgĩgũthathaiya tũteithie, nĩ tondũ we nowe Ngai. Nĩngwendete Jesũ wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Jesũ wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete Jesũ wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Jesũ wakwa, nĩngwendete, gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Jesũ wakwa, nĩngwendete. Nĩtũkwendete Mwathani, gwĩciragia tuko na mũthenya, nĩngwendete Jesũ wakwa, nĩngwendete, wendete Jesũ wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Jesũ wakwa, nĩngwendete. Nakupenda Yesu wangu, nakupenda, nakupenda kwa roho yangu yote, nakuwaza usiku na mchana, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, Jesũ wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Jesũ wakwa, nĩngwendete, Mwathi wakwa, wendete na ngoro ĩmwe, kuma rĩrĩa niĩ nawe twendanire. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, Jesũ nĩngwendete, Jesũ wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete Jesũ wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete
Jesu wakwa nĩngwendete. Nĩtũkwendete Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo twakwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ wa marũgendo-inĩ rũrũ tũrathiĩ, nĩ tondũ nĩtũkuonete ũgĩtwarana na ithuĩ. Nĩtuonete hinya waku na guoko gwaku. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Nĩngwendete. Mwĩroreriĩra Jesu nĩũmwendete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwĩra nĩũmwendete, tiga gũkira. Mwĩra tu nĩũmwendete. Tumũra kanua gaku wĩre Jesu nĩũmwendete. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Mwathi wakwa, ngwendete na ngoro ĩmwe. Kuma rĩrĩa nawe twendanire. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Niĩ nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Ciana ciakwa cirauga nĩikwendete. Bamĩrĩ citũ cirauga nĩikwendete. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Hallelujah. Jesu mwega, nĩtũkwendete. Nĩtũgũtĩĩte mũno na tũgakwambararia. Mwĩroreri witũ, ngwenda ũhinge maitho maku nĩgetha twĩte Ngai ũyũ twendete, mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Na ndũkanariganĩrwo atĩ nĩwe Ngai. Ngai cingĩ ciothe nĩ cia gũka, no we nĩwe ũtũire ta ũrĩa tũraga. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, mũtue mũthamaki thĩinĩ wa nyũmba yaku, na ndũkerira. Hallelujah. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwakwambararia Baba igũrũ rĩa wĩhokeku waku Mwathani. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ ma gũka gũkwĩra, no gũkwĩra nĩtwĩkwendete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra wendo witũ kuma ngoro-inĩ citũ. Nĩtũkwendete Mwathi, nĩtũkwendete kumia rĩrĩa ithuĩ nawe twamenyanire. Wĩ wa magegania, wĩ wa magegania. Nĩtũkwendete,
nitukwendete, nitwagutia, ni utwaranite hamwe na ithui, ni uikaritie ngoro citu, ni utukinyitie haha tukinyite Mwathani, ona gukinya thiini wa Theophilus TV ni utukinyitie Jehova. Tutioete tari undu wa kawaida, ona gwitikirika hari ndungata ici Mwathani, tutioete undu ucio tari wa kawaida. Turirikane Ngai, nitukwendete, nitwagutia, we mutheru, we Ngai. Maritwa maria mothe mathakani maku nitwagutia. Amukira ugoci, amukira gitio, amukira wendo witu Mwathani. We love you Jesus, we love you Holy Spirit of God, we love you, we love you, we love you. Tukwendete, we Ngai wa ma, we Ngai wa ma, we Ngai mutheru, we Ngai muthiku. Nduri watuthinikania, tuona kwihia, tuoneka maundu me magigi mbere ya maitho maku Ngai. No tondu wi mwega Baba, tondu wi mwega, na wega waku ndungitaririka uria utariĩ, ugituiguira tha, ugitukinyia haha tukinyite. Oya ngatho ciothe, oya gitio giothe, ni wega. Ni wega, twakwambararia muno, twakwambararia muno, makiria ya uria wambararite ni twakwambararia, twagutia makiria ya uria utikite. Thank you Roho Mutheru, thank you Roho Mutheru, thank you Roho Mutheru. Asante, asante. Hakuna kama wewe, Ngai muthaka, Ngai mutheru, Ngai mutugi, Ngai muiguatha. Niwe twanyihia gacingi ciothe, twaciagira kiene, twaciagira bata, twoya ritwa riaku Ngai, twariambararia muno, twagutugiria muno, tuga guthera niwe, guthamaka niwe, gutherema niwe, utherema niwe, niwe Ngai. Hallelujah. Hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Asante, asante. Oigane wega Mwathani, oigane wega
Ndoigane wega we, ndoigane wega Mwathani, ndoigane wega Yesu, ndoigane wega Mwathani, niwagereire Mwathani, niwagereire Mwathani.
mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku kila saa, mwaminifu Bwana, wimwihokeku Yesu, wimwihokeku Yesu, ina mothe wimwihokeku Yesu, wimwihokeku Yesu, wimwihokeku Yesu, ina mothe wimwihokeku Yesu, you are faithful. You are faithful, oh Lord, every hour, every day. You are faithful, oh Lord. Mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana. Ewagereire Yesu,
wagereire Jesu ni wagereire Jesu mahina mothe ageka ciothe nĩ wagereire Yesu. wagereire Mwathani wĩ mũtheru Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai pokea sifa na utukufu Bwana. Wĩ mwĩhokeku Yesu, wĩ mwĩhokeku Jesu mahina mothe ndagĩka ciothe wĩ mwĩhokeku Jesu wĩ mwĩhokeku wĩ mwĩhokeku Jesu wĩ mwĩhokeku Jesu ina mothe ndagĩka ciothe wĩ mwĩhokeku Jesu wĩ mũthamaki Yesu, wĩ mũthamaki Ngai Yesu, mahina mothe ndagĩka ciothe wĩ mũthamaki Jesu nĩguo Ngai wĩ mwĩhokeku Jesu wĩ mwĩhokeku Jesu mahinda mothe na hingo ciothe wĩ mwĩhokeku Jesu mwaminifu Bwana mwaminifu Bwana kila siku na kila saa mwaminifu Bwana mwaminifu mwaminifu Bwana mwaminifu Bwana kila siku na kila saa mwaminifu Bwana Gamaka Jesu Gamaka Gamaka Jesu Gamaka
mwĩhokeku Ngai, wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. Nĩ mwĩhokeku Mũthamaki, twagũkumia, nĩtwagũthathaiya, nĩtwakũgoca, ũtũire tũrĩa ũtũraga. Amũkĩra ũgoci, nĩ wega, nĩ wega. Meciria-inĩ maitũ nĩ wega Ngai, nĩ wega. Mĩkĩre-inĩ ya maũndũ maitũ nĩ wega. Gũthathaiya kwa ũmũthĩ nĩ tuuga nĩ wega. Nĩ wega hamwe nĩ hinya. Nĩ wega, nĩ wega. Asante. Uinuliwe Bwana, uabudiwe Jehova milele, kwa sababu unaweza yote. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We love you. Utukuzwe Bwana. Amen. Uinuliwe Jehova. Yes, Lord. Upewe sifa. Yes, Lord. Kinywa changu kikakupe sifa. Yes, Lord. Moyo wangu ukakutukuze. Yes. Moyo wangu ukakuabudu. Yes, Lord. Moyo wangu ukakuinua. Yes, Lord. Moyo wangu na ukakutambue kama Mwokozi. Yes. Wewe ni mwema. Thank you. Yes, Lord. Thank you.
na Ngai mwiroreri umwire ni wega gĩa kahinda na Ngai ũyũ mũmbi wa thĩ na wa igũrũ ĩra ngoro yaku igoce Ngai ĩra ngoro yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ yambararie Ngai mwega yambararie Ngai mũtugi Digatiga kuga ũrĩ mwega Digatiga kuga ũrĩ Ngai Mare mothe ũnjĩkĩire baba Ndikariganĩrwo na rĩ Digatiga kuga ũrĩ mwega Digatiga kuga ũrĩ Ngai Mare mothe ũnjĩkĩire baba Ndikariganĩrwo na rĩ Asante Asante Mungu wa Israeli Amen. wewe ni mwema Amen. wewe ni wa kipekee oya igongona rĩa gũkwenda oya igongona rĩa gũkwenda oya tu Mwathani nĩ twagũthaitha Amen. tondũ nĩ tũkwendete we love you Yes, Lord. we love you in the mighty name of Jesus Christ Amen. amen amen thank you Holy Spirit Hidino riũa na mweri tirĩ no theri
teithia rũrĩrĩ aya mataũkagwo ihinda na mathaa rĩrĩa ũrenda gũtũgũtha thaiĩ tũgakũnengera ngoro citũ nĩgetha ũgacitungatĩra kũringana na ũrĩa wendete. Ndakũgoca na ndagũkumia mũkĩrogoci. Asante. Ngai gũtirĩ ta Ngai. Tũgũikĩrio hanini mwĩroreri na nĩ tũgũcoka tũcokererie na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia gwĩka. Onawe nĩ ũgũcokereria hamwe na ithuĩ, ndũkaume oro hau. Twacokereria tũthathaie Ngai hamwe nĩ tondũ rĩtwa rĩake nĩ inene na nĩ rĩtheru, rĩu rĩbatiĩ gũthathaio na gũtĩo na gũkumio. Ikara oro hau ndũkehere ũthathaia-inĩ ũyũ, na nĩ njũĩ no ũkwĩrathimirwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Thank you. Siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Guoko-inĩ kuorio kwa Ngai. Johana 3:16. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩ aheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũtige kũigĩrĩrwo matũhũhũ, rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩene, tondũ na wĩra ũyũ naguo no ũratũnogia. Rekei twĩtĩkie Ngai. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthirĩ tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki. Maya magũrũ maitũ manarangĩrĩria andũ aingĩ, rũrĩmĩ rwitũ rwanahurunja andũ aingĩ, moko maitũ manaharagania andũ aingĩ, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twahũndũka moko-inĩ maku. Thank you Lord. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you Lord. Nĩ ũrĩ ũtorania mũnene we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Thank you Lord. hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Ndatia ũtugi waku Ngai, ndatia wagĩrĩru waku Ngai, ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa waririe kũhetũkĩra kanua ka Malaki, ũkĩmĩringithania na thabuni ũrĩa ũthambagia nguo. Jehova nĩ ndagũtĩa,
kuma gate-inĩ ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ndoka kinyume na magongona marutirwo kigongona giki. Ndoka kinyume na ciugo ciarĩtwo igũrũ rĩgiĩ kigongona gĩkĩ. Ndoka kinyume na maũndũ mabagathagĩtwo igũrũ rĩgiĩ kigongona gĩkĩ. Magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kigongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Githurai 44. Ndaunanga magongona mothe. Maragwĩtĩra kesha ya mahoya. Tũrekera nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ twahera mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtũhoera, nĩ tondũ nĩ tũherete. Nĩ tũherete mehia mawaganu ũyũ, nĩ tũherete mehia mawaganu ũyũ wa gũita thakame bũrũri-inĩ. Nĩ tũherete wehia wa ũragani, nĩ tũherete wehia wa ũmaraya, nĩ tũherete wehia wa mĩthemba yothe. Twoiga nĩ twahera we Ngai wa igũrũ, tũtikuna maathani maku 10 rĩngĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tũkĩhoera bũrũri na gwĩthaithanĩrĩra harĩ Mwathani o hamwe na kwĩgwatĩra irathimo. Hallelujah. Ngwenda kũhoya na atumia na athuri arĩa makoretwo marĩ ihiko-inĩ na matirĩ ciana. Thank you Jesus. Moke haha mbere. Thank you Jesus. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 15 mweri ũyũ wa Mũgwanja, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44, stage near sokoni opposite Lista Supermarket. Nĩtwa kũnyita ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesus
makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kama sio wewe hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Kama sio wewe nimwabudu nani mimi? Kama sio wewe hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova. Kama sio wewe nimwabudu nani mimi? Kama sio wewe hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova. Kama sio wewe nimwinue nani mimi? Kama sio wewe hakuna mwingine wa kuinua ila ni wewe Jehova. Hakuna wa kuabudu ila ni wewe Bwana. Namaka Yesu, namaka Yesu, namaka Odamaki Azayuni, Morodi wa Juda, namaka Yesu, namaka Yesu, namaka Yesu, namaka Odamaki wa Zayuni, Morodi wa Juda, namaka Yesu, namaka
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩ wega mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ o hau hamwe na ithuĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na makĩria mũno arocerera ngoro yaku mahinda-inĩ maya ma kũmũthathaiya. Na nĩ ngwenda o mahinda-inĩ macio ma kũmũthathaiya ũkamwĩraga tu arore ngoro yaku, na niĩ ngamwĩraga arore ngoro yakwa, kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria ndĩmũthathaiye eherie mũtũrĩre-inĩ waku ona mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mothamaki marĩa mangĩkorwo magĩthamaka nĩgetha tũtikamũtungatĩre, tondũ nĩ maingĩ mahobanagĩria mũndũ, ũgakoraga mũtũrĩre waku ũtũraga ũthamakagĩrwo nĩ ũndũ fulani. Ndũgathamakĩra Ngai, ndũgatungatĩra Ngai, ũthamaki ũcio ũkagirĩrĩrio ũtungatĩre Ngai. Ũndũ ũcio nĩ tũraũrorire mũthenya wa ira na tũrera Ngai nĩ tondũ nĩ atũnengera, nĩ atwĩra, erire Joshua mathai-inĩ ta maya nĩ akamũnengera thamaki acio moko-inĩ make, acio macamanĩtie nĩgetha mamahũre. Na tũrona atĩ nĩ kũrĩ mothamaki maunganaga thĩinĩ wa mũtũrĩ kana macemanagia. Tũrona mothamaki nĩ maingĩ. Kũrĩ mũndũ ũthamakagĩrwo nĩ ũthamaki wa njohi, ndatiganaga nayo, nĩguo nĩendaga gũtungatĩra Ngai, no ũthamaki ũyũ ũkamũhũra, ũkagirĩrĩria tungatĩre Ngai. Kũrĩ ũthamakagĩrwo nĩ ũthamaki wa ũmaraya, ũthamaki ũyũ ũgatũra ũthamakĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, akaremwo nĩ gũtungatĩra Ngai, nĩguo ngoro nĩyendete no akaremwo nĩ gũtungatĩra Ngai. Na Ngai witũ aratũhe ira ihinda rĩa gwĩtĩkia atĩ ũthamaki ũcio wothe waneanwo moko-inĩ maku, wĩna hinya wa kũregana naguo na kũhũrana naguo na kũũtuanga. Ũthamaki ũcio giragĩrĩria, ũcio thamakaga mũtũrĩre-inĩ waku, ũcio wacemanirie mothamaki ta matano kana mothamaki merĩ magĩkusanya makiuga twathiĩ he George, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtikanagocwo igũrũ rĩa George. Wĩna hinya wa kũhũrana na ũthamaki ũcio. Ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai no gũgĩcokera tũgũgĩcokera, tondũ no tũrĩ twakĩaria rĩngĩ, no ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma Ngai atũtware oro hau rĩngĩ. Ũhoro wa gũtuĩrio nĩ Ngai, nĩguo niĩ ndĩta Beti nĩ njũkaga haha ngona rĩngĩ, ngona ta ndĩ mwega mũno mbere ya Ngai, no tiguo Ngai anyonaga. Ũkona ũkĩhũra kĩnanda kĩu ũgeciria wĩ mwega mũno harĩ Ngai, no tiguo Ngai akuonaga, tondũ Ngai aroraga ngoro ya mũndũ, aroraga ngoro ya mũndũ. Rĩu ngenda kuga atĩa? Ngenda kuga atĩrĩrĩ, maandĩko ma Ngai magatũririkania magatwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ, tondũ kiugo nĩ njugaga maita maingĩ nĩ mũgambo wa Ngai we mwenyewe aririe. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainire rwĩmbo huti hanini akiuga atĩrĩrĩ, athikĩrĩra mũgambo wa Mwathani, nĩ tondũ mũgambo wake ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩake, twathĩkĩra nĩ arĩtũteithagia, nĩ tũhoe Ngai atũteithie, twĩkage we ũrĩa ekwenda, tũthiage na njĩra ciake, nĩ tondũ we nĩ Ebeneza, athĩkĩra mũgambo wa Mwathani, nĩ tondũ mũgambo wake ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩake, twathĩkĩra nĩ arĩtũteithagia, nĩ tũhoe Ngai atũteithie, twĩkage we ũrĩa ekwenda. Kũhĩtũkĩra gĩkĩ
tuthiage na njĩra ciake nĩ tondũ we nĩ Ebeneza mahinda marĩa ithuĩ tũrĩ thĩno nĩ tũkĩhotekaga mũno no twatuĩka gwĩta Mwathani agagĩtũhotanĩra nĩ tũhoe Ngai atũteithie twĩkage we ũrĩa ekwenda tũthiage na njĩra ciake nĩ tondũ we nĩ Ebeneza mahinda marĩa we ũrĩ thĩno nĩ ũgĩthĩnĩkaga mũno no wahoya Ngai agũteithie arĩ gũteithagia tũhoe Ngai atũteithie ewe ũrĩa ekwenda ũthiage na njĩra ciake nĩ tondũ we nĩ Ebeneza kiugo gĩkĩ gĩake nĩkĩo gĩtũtongoragia hoyaga gũthiĩ na njĩra cia Ngai ona niĩ hoyage gũthiĩ na njĩra cia Ngai hoyage gwĩka ta ũrĩa mũgambo wake ũrauga nĩ arĩtie kũhĩtũkĩra kiugo gĩake rĩtwa rĩake rĩrogocwo Mwathani tũrathimĩre kiugo gĩkĩ kĩgĩe thĩinĩ wa ngoro ciitũ gĩtuĩke gĩa gũtũteithia kĩambĩrĩrie nani Mwathani ndĩkĩrutithie wĩra njathĩkĩre mũgambo waku kũringana na ũrĩa we wendete Mwathani Georgia thĩkĩre mũgambo waku kũringana na ũrĩa we wendete eroreri aitũ mathĩkĩre mũgambo waku kũringana na ũrĩa we wendete Mwathani twahoya kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai gĩtuĩke gĩa gũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gĩtũteithie gĩtũhotanĩre gĩtuonie njĩra nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe we nĩwe mũtheru mũno wĩ hinya mũno na nĩ ũrĩ ũhoti ona igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ gĩaku twagũtia na twacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai in the name of Jesus we pray amen kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩa nĩ tũgĩthomete o rĩngĩ na no tũgũgĩcokera o rĩngĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra twarora tuga atĩrĩrĩ George no ngorwo ngĩthoma kiugo gĩkĩ ngeciria hihi nĩguo ndĩrakenia Ngai no ngakorwo thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ harĩ kaũndũ gatarakenia Ngai nĩ kũrĩ maũndũ njĩkaga matarakenia Ngai na nĩkĩo Daudi akinyĩrĩirwo nĩ haha thĩinĩ wa Thaburi 26 akiuga atĩrĩrĩ Jehova ĩkĩra ũhoro wakwa ũtuĩro amu niĩ thiaga na wĩkindĩru wa ngoro yakwa amu niĩ wĩkĩre hau thiaga na ngeyona ndĩrĩ o mwega ndoka gũthathaia thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku cia gũthathaia ngeyona ndĩrĩ o mwega no tiguo Ngai aranyona wĩ wĩra-inĩ waku ũkeyona ũrĩ o mwega no tiguo Ngai arakuona George nĩ harĩ ũndũ ũnjukumire mũno na niĩ ndiũĩ kana nĩ ngũuga Ngai teithia ngoro yakwa Jesus we Ngai nĩ twagũtĩa na twakwambararia gũtirĩ tawe ũndũ ũcio nĩ ũthumbũrire mũno na niĩ ndahoya kũrekerwo ona ndĩrĩ o haha rĩera-inĩ ndahoya kũrekerwo na wa mbere mũno tondũ ona ndihoete rũtha rwa kuga ũndũ ũyũ no nĩ njũĩ nĩ ngũuga tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhinyĩrĩirie mũno tondũ ihinda rĩngĩ itanamba kwaria kiugo kĩu kĩa Ngai ũndũ ũcio koka rĩngĩ na nĩ ngũhoya kũrekerwo tondũ no ngũuga tondũ tũtigũthi kũrũa na roho wa Ngai nĩ ihinda rĩngĩ na mũthikĩrĩria witũ nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega mũno na Ngai akũrathime mahinda marĩa ũgwathĩka niĩ ndiũĩ no nĩ ndathikĩrĩirie gĩthomo kĩa Reverend mũthenya ndiũĩ kana nĩ mũthenya wa iyo
na ngĩigua mũndũ amwandĩkĩra message akĩmũria atĩ kana nĩ afĩkaga call. Ũndũ ũcio rĩ ndiaũtĩkire ta serious, no mahinda marĩa ndĩrathire ndĩraigua nĩ tũrabatarania tũhe ndungata cia Ngai gĩtĩo. Kwĩ maũndũ mamwe ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩandĩkĩra ndungata ya Ngai, no korwo nĩwe wandĩkire ũguo ũhoe mũhera kũrĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũthĩnĩtie mũno, na ningĩ ndatua gũthoma maandĩko maya ndaigua ningĩ ũndũ ũcio. Ũguo okorwo nĩwe wandĩkire message ĩyo, Ngai akũririkane na ũhoe. Nĩ tũrabatarania kũhe maguta ma Ngai, na niĩ Reverend ndimũrĩtie ona tũtirĩ twario na ndirĩ ndamwĩra ũndũ ũcio, no ũndũ ũcio nĩ wanjukuma, ũnjukumire rũcinĩ, wanjukuma ũtukũ gatagatĩ. Ndaigua ũndũ ũcio nĩ ũhinyĩrĩirie, ũndũ ũcio kũrĩ ũndũ ũraria thĩinĩ wakwa nĩgetha njĩre andũ mahe ndungata cia Ngai gĩtĩo. Kũrĩ maũndũ tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩandĩka message nĩguo ona gũtaria atĩa kana gũtaria atĩa, nĩ kũrĩ maũndũ tũtabatiĩ mwĩroreri ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩra ndungata cia Ngai, kana message kuoya ũtabatiĩ kũmwĩra. Ũguo Ngai akũririkane, we wandĩkire ũguo ũhoe mũhera kũrĩ Ngai, tondũ Ngai witũ no mũhaka tũhe ndungata cia Ngai gĩtĩo. Na kũrĩ maũndũ ona ingĩigua ona ngĩaria na nĩ asiumu na ngire, nĩ tondũ nĩ ndungata ya Ngai na nĩ aitĩrĩirio maguta. Ũguo rĩ niĩ Mwathani nĩ ndarĩkia ũhoro wakwa ũrĩa ũkwendaga njuge, na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Mwathani, tũcoke kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hallelujah. Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ tawe. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga, Jehova ĩkĩra ũhoro wakwa ituĩro, amu niĩ rĩ thiaga ona wĩkindĩru wa ngoro yakwa, ona ndũire ndĩhokete Jehova itegũthangania. Nĩ waigua? Ũguo rĩu nĩguo rĩu tũkoragwo tũkĩĩra. Niĩ Beti, niĩ George, ndũrĩte ndĩhokete Ngai itegũthangania. Ũguo nĩguo tũkoragwo tũkĩĩra. No harĩa mbere Daudi akĩra Ngai atĩrĩrĩ, Jehova ĩkĩra ũhoro wakwa ituĩro, amu niĩ thiaga ona wĩkindĩru wa ngoro yakwa, ona ndũire ndĩhokete Jehova itegũthangania. Akauga atĩrĩrĩ, ngeria Jehova ũkĩndoranie wega. No igua rĩu haha rĩ nĩho mũthikĩrĩria witũ hakwĩra Ngai atĩrĩrĩ, akũrore atĩa, ngeria Jehova ũkĩndoranie, akĩingĩre ngoro-inĩ ĩyo yaku thĩiniĩ, agũthuthurie ona niĩ athuthurie, nĩguo nĩ nyonaga ndĩ mwega, nĩguo nĩ nyonaga ngĩaria kĩa Ngai, nĩguo nĩ thiaga na njĩra iria ciagĩrĩire. No nĩ harĩ na ihinda rĩa Ngai gũka kũnduĩria thĩinĩ wakwa nĩgetha anjige level-inĩ ĩrĩa abatiĩ gũkorwo akĩnjiga, anjeheranie na ũndũ ũrĩa onaga wĩ magigi. Nĩkĩo Daudi augire, nduĩria ngeria Jehova ũkĩndoranie wega, amũrore wega, nĩguo nĩ athiaga na njĩra iria ciagĩrĩire akĩĩra. Ndungataga na nĩ ndungataga wega ngĩĩra niĩ, nĩguo nĩ njikaraga mũciĩ-inĩ wakwa wega ngĩĩra, ona tũgakorwo twĩna thayũ na gĩkeno na kũiguithania. No rĩrĩ Ngai nĩgetha oke athuthurie amenye wakwa rĩ nĩkĩ ya ona ngĩthiaga na njĩra icio njega rĩ nĩ ndĩrabatara ngoro ũyũ nĩ ũramũbatara, ũndoranie wega, tuĩria higo ciakwa o gwata ngoro,
ta imagine tuiria higo ciakwa niguo nĩ thiaga wega, niguo nĩ njugaga Mwathani agocwo, niguo George twoka gũkũ rũcinĩ nĩ twambaga kũrutanĩra ũira. No ũguo tũrauga rĩ, niguo Ngai witũ aratuona thĩiniĩ ngoro citũ rĩ citariĩ atĩa, na nĩkĩo aranyihire haha arera Ngai atĩrĩrĩ nĩ akĩmũtuĩria we mwenyewe. Nĩ kaba tũngĩhoya Ngai atũtuĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, amenye ngoro citũ citariĩ atĩa. Angĩcoka ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩ, nĩguo nĩ njũkĩraga na ngathiĩ kanitha-inĩ, nĩguo nĩ nyinithagia praise, nĩguo nĩ hunjagia, nĩguo nĩ njĩkaga maũndũ marĩa mothe mega, ngathiĩ na wĩkindĩru. No Ngai angĩcoka rĩ, no ndĩonere muoyo wa tene na tene, no tũtwarane na Ngai. Tuĩria higo ciakwa o gwata ngoro. Amen. Mwĩroreri, ĩra Ngai witũ agũtuĩrie, nĩgetha ona ũgĩũka gũthathaia na ngĩũka gũthathaia mbia-inĩ ndiku cia gũthathaia, Ngai witũ akacũthĩrĩria kona nĩma ngoro yakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩtigĩirie, kana gũtirĩ karoro ingĩcukĩrwo mahinda marĩa ndĩragwa nyarĩrĩ-inĩ ciake kũmũthathaia. Ngai orona nĩ ũronduĩria. Mwathani agocwo. Nĩ harĩ handũ twarĩ no ndaiguire kiugo kĩu gĩa nditũhĩra, tondũ ndaiguire mũhunjia ũrĩa wahunjagia kiuga atĩrĩrĩ atĩ no ũngĩhota kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa yendete, akera andũ mohe moko igũrũ. Ũrĩa ũngĩhota kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa eyendete, akauga andũ mohe moko igũrũ, agacoka akauga gũtirĩ. No niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩ ũngĩhota. Ngai akiuga wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa weyendete, nĩ amenyaga ũguo nĩguo kũrĩ. Akiuga tũhingie maathani make, tondũ nĩ oragia atĩ no ũngĩhota kũhingia maathani ma Ngai, akauga gũtirĩ. Ngai akiuga tũhingie maathani, nĩ amenyaga no tũhote, na tũkũhota kũhĩtũkĩra hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa mũtũteithie witũ. Nĩwe ũtũteithagia, ti kũhingia ndĩmahingĩtie mũno, no nĩ kuga ndĩrauga, tondũ o ihinda kwa rĩrĩa rĩngĩ tũthiaga, o Ngai agĩtũhotithagia uge wa kiugo gĩake ũrĩa arĩtie kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Ũguo rĩ, nĩ ndaiguire ũhoro ũcio wa nditũhĩra wa kuga atĩ tũtingĩhota, na Ngai akĩandĩka haha nĩ amenyaga no tũhote. Ũguo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai arotũtuĩria, arogũtuĩria we, arothondeka ngoro yaku thĩiniĩ, eherie ngoro-inĩ yakwa, eherie anduĩrie nginya nĩ ciakwa ngoro-inĩ yakwa thĩiniĩ. Arore nĩkĩ ingĩkorwo ndĩigĩire, arore nĩkĩ we ũngĩkorwo wĩigĩire kĩrĩa gĩtekũmũgocithia, tondũ nĩma Daudi nĩ augire atĩrĩrĩ, thiaga ona wĩkindĩru wa ngoro. Athiaga na njĩra iria ciagĩrĩire, agĩkenia, agĩciria, kana ona niĩ ngĩciria ndĩ mwega mũno, kana onawe ũgĩciria wĩ mwega mũno. No nĩ tũrabatarania Ngai ũrĩa wombire thĩ na akĩũmba igũrũ aingĩre nginya higo-inĩ citũ, ngoro-inĩ citũ, atũtuĩrie amenye atĩrĩrĩ, ngoro citũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno tũratũra ya ũhonokio rĩ, ĩhuana atĩa, ngoro citũ cihuana atĩa. Ona mahinda marĩa tuoya moko igũrũ ũguo rĩ, nĩ tũramũgocithia, tũkĩona no tuone nĩ tũramũgocithia, no nĩ tũrabatarania tũrorwo nĩ Ngai atũtuĩrie, agũtuĩrie we. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrwambarara mũno, tondũ nĩ mũtugi. Rĩu nĩ ihoya ngũgũtigĩra wĩ mwĩroreri, wĩre Ngai agũtuĩrie mahinda-inĩ mothe ma gũthathaia, mahinda-inĩ mothe ma kũigua kiugo kĩa Ngai, mahinda-inĩ mothe ma kũgoca rĩtwa rĩa Ngai, ĩra Ngai agũtuĩrie.
nigetha mutungatage mwi hamwe nake, nigetha ona niĩ ndungatage ndĩ hamwe nake. Ngai arorathima ciugo ciake nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Aroambarara Mwathani, arotũteithia, arotũrutũrũrĩra, aingĩre thĩinĩ wa ngoro citũ, arore kĩrĩa gĩtũmaga kana kĩrĩa kĩngĩkorwo thĩinĩ witũ, ngoro-inĩ thĩinĩ, kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩtũruta wega-inĩ wake. Nĩguo nĩ tũkĩraga nĩ tũthiaga fellowship, nĩguo nĩ tũthiaga kanitha o mũthenya o mũthenya, no nĩ tũrabatarania kũrorwo nĩ Ngai o meciria-inĩ, ndĩciragia atĩa, ngoro-inĩ yakwa rĩ, methugunda makwa thugundaga atĩa. Ngai nowe ũngĩhota kũrora. Ngai arokũrathima. Niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena, niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena, nichunguze tena, nichunguze tena, nichunguze tena Bwana, nichunguze tena, dweria ĩra Ngai agũtuĩrie, atuĩrie ngoro yaku na meciria maku, nĩgetha mahinda mothe ũkũmũgocage na manaroho, mahinda marĩa mothe ngũmwambaragia ndĩmwambararagie na manaroho. Tuĩria rĩngĩ, tuĩria rĩngĩ, tuĩria rĩngĩ Baba, tuĩria rĩngĩ. Touch me once more, touch me once more, touch me once more, Lord, touch me once more. Utia Baba, utia Ledia Ledia Renge Ledia Renge Baba Ledia Renge Wow.
morũngarũ wa ngoro ciarĩa theru no wakirie kwambata roho-inĩ na maithori kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku roho wakirie kwambata roho-inĩ na maithori kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku roho wakirie kwambata njũthĩrĩ yekabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roho wakirie kwambata roho-inĩ na maithoria kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku roho wakirie kwambata cũthĩrĩ irie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro thimĩre yakwa mwathani no wakirie kwambata thimĩra ngoro yakwa mwathani thimĩra onani ũguo nĩguo ndahoya mũthamaki wa thamaki wa ngoro ciarĩa theru roho wakirie kwambata roho-inĩ na maithoria kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku roho wakirie kwambata ũthĩrĩ yekabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roho wakirie kwambata tũthimĩre mũthamaki ngoro citũ ũguo nĩguo twahoya Baba tũteithie Ngai watũthima mũthamaki mwega ũcoke ũtũteithie gũikara ta ũrĩa wendete Mwathani tũteithie kũrũngaria mĩtugo itũ tũteithie kũrũngaria Baba witũ njĩra ciaku nĩgetha twĩkage ta ũrĩa we ũkwenda Mwathani teithia eroreri itũ mũthamaki marũngarie njĩra ciao Mwathani kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai nĩ tondũ Ngai witũ we nowe ũngĩhota we nowe ũngĩhota gũtuonia Ngai kũrĩa tũgomete kũrĩa tũrĩte njĩra-inĩ ciaku nĩguo nĩ tuonete ta tũrĩega Ngai no nĩ tũrabatarania gũthuthurio nĩwe Ngai nĩ tũrabatarania kũrorwo nĩwe Ngai nĩ tũrabatarania kũrũngario nĩwe mũthamaki tũrabatarania kũrũngario nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai nĩ tũragũbatara Baba
uko utume turungare Ngai uhonokio-inĩ witũ Mwathani, turungarie Mũthamaki, turungarie Jesu mwega. Kukwenda mono ewanyedire itakowe ukinyenda ukigwira ewe goromerera owe monene waita owe gayota otagwo ewe goromerera Thank you, Jesus. Niwe tukurumirira. Watuteithia watuthuthuria. Utwire haha niho twagiriirwo ni kurungaria njira citu Mwathani. Ututuirie wone haria twagiriirwo ni guikara guturungaria ni tugwitikira kurungario ni we Ngai. Riu nirio ihoya ritu. Mwitoreri itikira kurungario ni kiugo kia Ngai. Kuria guothe gikukunyita gikurungarie gikwire thiu rumirira ni tondu kiugo kia Ngai ni kiama. Na ngwiraga guku kwa Ngai witu ndukauga korwo ni woe urirahagira mawiko make, urirahagira thayo wake, urirahagira gikeno giake, urirahagira utugi wake, ndukauga korwo ni woe. Ngai wa moyo wakurathime. Ndagika citu George ciatigia ndagika 5 uguo ni ngwenda ugire andu uhoro na ndimere ni ndimendete na ndimendete ni undu wa oguo mukaga kumia rucini guthikiriria mahoya ma rucini kuhitukira our bishop. Ngai amurathime muno ugacoka ukaigua andu iganire uguo ko ringi thiini wa kigokona gio thingu no theru by our mom. Ngai amurathime muno aromwika maundu mega ukaga kunogio ni ithui. Roho wa Ngai agatunyitira we nigetha turianire na tunyuanire ukarirwo metha ya kiroho ni Pastor Monica. Ngai aromurathima muno ni gwitikagira gukorwo hamwe na ithui na ni tumwendete na ngumukinyiria wendo wa our reverend na bishop na Pastor Monica ni tondu ni amwiraga ni amwendete ona ni ngumwenda ni undu wa gukoragwo mwi hamwe na ithui na makiria muno mwendage Ngai. Jitagwo Pastor Betty ndi muhonoki Jesu ni Mwathani. Ngai wa moyo amurathime. Mwathani agocwo. Amen. Ndakena muno ihinda riu Ngai atuheria guthathaia Ngai witu. Amen. Jitagwo George wa Kinanda. Ningenete muno ni nduko Ngai ni mwihokeku mahinda mari mothe. Twero muthenya wa muthi mwiroreri wa muthenya wa muthi ati ni wega hihi nima andu ria makuonaga hihi Ngai akuonaga atia thiini waku. Ni ukonda uyuria kiuria kiu nigetha he hindi Jesu Pastor Betty oririe arutwo ake hihi ni mundu wa ndiu nducio no ndiwikire ta thaa ici ati hihi riria wewe urerorera thaa ici kana
we hihi andå makuonaga å hana atä kana hihi ngai akuonaga atä nä ma no kote ngä no wä kä re å korwo wä smart no thä inä waku ndå rä na ngai koguo nä wega å tue matua thä inä waku å tigere gå thera na igå rå no first wambe å there na thä niguo na ngai wa muone kå mwä wega nä ndakena må no nä hinda rä u ngai atå he no nyende gå tambå ra andå me kwä roragä ra megå tå buataga kårä a Facebook må ndå ätagwo Jose wa keyboard na Keti wa Jinde. Amen. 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 Goodbye. Tuonane muthenya wa rucio thiini wa ndini ndiku cia guthathaia na korwo ni ndongererwo ndagika ni ingiamaririkania ati o ihinda-inĩ rĩrĩ ũtungata tũiguaga ũtungata wa Ngai nĩ ũbataranagia nĩ ũndũ wa andũ arĩa rĩngĩ ũthiaga ũgakorera nĩ ũngĩendire kũrathima kĩgongona kĩa Ngai. Namba ya our bishop hau ũguo ya reverend ya bishop nyambĩrĩrie na ya bishop ĩrauga nĩ 0722 470 544 0722 470 544 ya reverend ni 0721 23 7982 0721 23 7982. Uguo Ngai wa muoyo aro murathima mugithie ona gurathima kigongona kia Ngai na makiria wa muno ni kuri na kia kiragurwo kia Kawangware. Nie ndanathie kuu George na ndanarathimwo ndanauma na irathimo cia Ngai na ni ndirakenire na ndiraigua ndecokia muno mahinda maria ndirera Ngai ona ni Ngai undeithie nigetha oguo ni mani reverend rauga kuri andu tugaga ni turathimagirwo kuu na ni ma twanauma na irathimo nyingi kuma Kawangware. Ndirera Ngai ona ni Ngai ndeithia nigetha ona nie hakagia na ihiga riakwa rimwe onokorwo ni ria kindu kinini ngaruta thiini wa Kawangware. Uguo ri Ngai amurathime muno na ni njui no tukunyitanira turi othe hamwe kugura kia kiu gia Kawangware no tondu tutire na kiria na tutiekireirwo haria ni ingia muthomera no ni njui muthenya wa rucio ni tugekirirwo account number iria ciratumika nigetha tugure kia kiu na ni njui ndirauga tugure tondu ndina witikio na ni no nguruta. Ngai wa muoyo ni njui ni ekuhe kiria gigiake nawe mwiroreri witu uire Ngai akuhe kiria gikia Ngai nigetha urutire Ngai na wona warutira Ngai ni ukaugaga Ngai muthenya umwe no ari kuririkanaga mahinda maria thiini wa kigongona kiu turithiaga uguo tukarugama tugathathairia Ngai kuu. Ngai wa muoyo no ari kuririkanaga Ngai wa muoyo no ari kuririkanaga ni tondu ti cia bishop na ti cia reverend ni cia kigongona kia Ngai na korwo na cia korwo no ciao ri ni arathime na Ngai ni amakinyitie kiwango-ini kiu gia turute nigetha ona oma Ngai amarathime kutuhitukira. Uguo ri Ngai wa muoyo aromurathima aromwika maundu mega tugithie gutigana ihinda-ini riri na ndimuririkanie o muthenya wa Friday date 15 twina kesha ya kirathimo kesha iria igakorwo igitongorio ni roho wa Ngai atuhotithitie gwika ta uria we endete na ni njui roho mutheru ni agagucerera ni agakumenyithia gitumi kia muturire waku akumbe ni tondu nie ni njui gitumi kia muthenya wa gitumi giaku kumbwo ni Ngai. Roho mutheru ni agakumenyithia akwire atiriri muthenya ucio ri ndakumbire nigetha goka kesha-ini yo unyambararie undugirie na uhe ugoci wothe. Uguo ri ni ndakunyita ugeni muno date 15 ni Friday no eroka githe tiguo George ni Friday no. Uguo ri ni thiini wakwa ni ndiraigua ni kesha ya magegania ni kesha ya kirathimo ni kesha Ngai agakwambararia na gwikire maundu mega ti mundu no Ngai uria uturaga
uturaga iguru muno ni njui ni agagwikira maundu mega ndukauma kuu utheri ukauma kuu wigwateire hinya wa roho mutheru hinya wa Ngai wigwateire mawiko ma Ngai na ni ngwiraga maita maingi ngakwira atiriri ati kirathimo to mbeca na ni njega no ni kuri kirathimo kingi mundu ekuagira kirathimo kia wega wa Ngai kirathimo gyo tugi ugatugwo na muoyo ugatugwo na gikeno ugatugwo na thayo ati utauma na thayo umire gwaku ugakora roho mutheru ni agutuga na thayo wake uguo ri Ngai arokurathima arogwika wega tugicemania Githurai 44 kesha ya date 15 uguo ri muthenya ucio ni ndireciria biu ati we hau tugacemania kuria na no tukagoca ritwa ria Ngai na turia mbararie tondu twi hau kurigoca na kuria mbararia ni rinene gukira maritwa mothe ni rinene gukira maritwa mothe ni rinene ritwa ni rinene gukira maritwa mothe ni rinene gukira maritwa mothe ritwa riake ni rinene gukira maritwa mothe ritwa riri ni rinene gukira maritwa mothe ni rinene ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Johana 3:16 amu tondu wa uria Ngai endire andu a guku thi ni aheanire mũrũ wake wa mũmwe nigetha mundu o wothe umwitikitie ndakanore no agie na muoyo wa tene na tene. Gatagati-ini ka maundu maria turi thiini wamo na gatagati-ini ka wira uria tuhetwo ni Ngai lekei tutige kuigirirwo matuhuhu lekei tutige gukuithio maundu matari na kiguni. Bwana asifiwe sana. Lekei tutige gukuithio maundu matari na kiene tondu na wira uyu naguo no uratunogia. Lekei twitikie Ngai. Na nikio Bishop John Githire turirikane ni tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki maya maguru maitu manarangiriria andu aingi rurimi rwitu rwana huruja andu aingi moko maitu manaharagania andu aingi no ni ngatho ni tondu ni twahunduka moko-ini maku. Thank you Lord. Thank you Lord. Gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku Ngai ni uri hinya muingi na ni uri hoti. Thank you Lord. Ni uri torania munene we Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarurukaga ni twakwenyihiria muno. Thank you Lord. hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Ndatia utugi waku Ngai, ndatia wagiriru waku Ngai, ndakugoca ni tondu wi Ngai, ndakwambararia ni tondu wi Ngai, ndakunengera kigongona giki, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjamijia thakame ya Jesu Kristo iria waririe kuhitukira kanwa ka Malaki ukimiringithania na thavuni uria uthambagia nguo. Jehova ni ndagutia kuma geti-ini ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndoka kinyume na magongona marutirwo kigongona giki, ndoka kinyume na ciugo ciarĩtwo igũrũ rĩgiĩ kigongona giki, ndoka kinyume na maũndũ mabatagatagĩtwo igũrũ rĩgiĩ kigongona giki, magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kigongona-inĩ giki gia Theophilus Church itũra rĩa Githurai 44 ndaunanga magongona mothe.
maragwitira kesha ya mahoya. Turekera nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ twahera mũrĩithi mwega Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtũhoera, nĩ tondũ nĩ tũherete, nĩ tũherete mehia mawaganu ũyũ, nĩ tũherete mehia mawaganu ũyũ wa gũita thakame bũrũri-inĩ, nĩ tũherete wehia wa ũragani, nĩ tũherete wehia wa ũmaraya, nĩ tũherete wehia wa mĩthemba yothe, twoiga nĩ twahera we Ngai wa igũrũ, tũtikuna maathani maku 10 rĩngĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tũkĩhoera bũrũri na gwĩthaithanĩrĩra harĩ Mwathani o hamwe na kwĩgwatĩra irathimo. Haleluya. Ngwenda kũhoya na atumia na athuri arĩa makoretwo marĩ ihiko-inĩ na matirĩ ciana. Thank you Jesus. Moke haha mbere. Thank you Jesus. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 15 mweri ũyũ wa Mũgwanja, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44, stage near sokoni opposite Lista Supermarket. Nĩ twa kũnyita ũgeni.